na tugithie haria ibuku ria kiambiriria 13 tugithie tugithome muhari wa tuthome muhari wa shigana tuguthome muhari wa 8 tuthome muhari wa 8 na mundu gwitwo Afuramu na muri uyu wa muru wa nyina agwitwo Loti ni makinyire handu makihana atamakugia na differences tamagukorwo makihitania ona nginyagia aruti a wawira ni magukorwo na ngucanio na ngarari na riria mundu agwitwo Afuramu akionirio ni onire handu hatukirwe na my nephew ri handu hatukirwe na mwana uyu ri handu hatugiane tutinde na ngucanio na handu hau akinya handu tukakorwo turi akwirira ri etikaba mundu tukieheranire etikaba nie ndirona ti wega joy indo ciakwa joy andu akwa joy mutumia wakwa twehere handu ha ngarari nyingi na Afuramu ni akerire mundu gwitwo Loti akimwira atiriri tani hatige kugia njogitano itu nawe ona kana ya arithi akwa naku amuturi o amwe githe bururi uyu wothe ndugukiwionera tagitikire tweheranire wenda guthie mwena wa umotho nie nguthie worio kana wenda guthie worio nie ni nguthie wa umotho na keriria Loti akiguirie oguo ni akionire haha riu ni opportunity njega muno uyu ni mweke mwega muno wa kuhimbiria kuria kwega tondu niwe wagicagurire ari wa mbere tondu Loti riria agitirire maitho make akivara akirora east akirora west north south akirora miena yothe avara wega na ni akionire kuria kiaragana giothe kia Jorodani nikio kiari na mai maingi kugo ni urakimenya riu guku uyu ni bururi uria uri handaga no kona uyu ni bururi uria uri hotaga gukorwo utakugieka ni mai uyu ni bururi urona ni bururi mwega na maitho maitu kana maitho ma mundu tondu ona ni harakirwo atiriri atigikahana ota mugunda wa Jehova na riria Loti we agicagurire mwena ucio ni ecagurire kana ni ethurire mwena ucio na kwenda na agithurira mwena ucio na gukorwo ari na ngoro ya gukoroka niguo tugire ari mundu ni agikorokire na ni ecagurire kurionire riu guku nikuo kwega na akihimbiria giki kiega na mundu gwitwo Afuramu gukorwo akiona hatire bata wa njogitano ino ya withie na mbere hatire bata wa bara ino ya bara ino inenehe gukira uria iri akiona ni wega mundu agithie na njira ciake ona korwe na ruo ngoro-ini yake tondu uyu ni murio wa muru wa nyina ni arona this is my nephew kugwe na ruo ngoro-ini no ni aramenya atiriri haha ni uria maturity kana kugimaraga wakwa gukinya haria kugimaraga wakwa kunginyitie ona kiroho ndiagirire gukorwo tukigucania ni nguhitiria Ngai na ni ngugwa kigeranio na ni nguingira mehia-ini na kugwo ni undu wa kwenda thayo we agikiona ni wega ere Loti meke undu ucio mekire na Afuramu ndarakarire ni Loti kuhimbiria kuria kuroneka gwikwega Afuramu ndarakarire na akiuga asan wewe mwendi muno woya kuria kwega wandigiria kuria kuhana weru ni amenyire atiriri ati Ngai ni akoragwo na ciiraniro ahingagia na he ciiraniro anjirire na hari uria amenyereire aduta kuria Misiri aningi ni agijokia guku guthini akimenya atiriri nie Ngai ndandiganagiria hari ciiraniro anjirire na ni njui ciiraniro icio ciake no ikahinga koguo ari na kindu gigwitwo kumenya na gutaukwo ona ndacaguri ona nie ndaikara na nyumba yakwa tumagara na mutumia wakwa Sarai tumagare nake na ruti akwa wira na mahio makwa na indo ciakwa ona kuria tuguthie Ngai no aguturathimira kuo ona kuria tuguthie ciiraniro ciake no cikuhinga no ndu wa mani ati Jehova ni okire o ringi na akieruhia ciiraniro ciake na mundu gwitwo Afuramu uguo niguo witikio wa mundu Ngai auheaga kindu gigwitwo gitio witikio waku Ngai ni autiaga witikio waku Ngai autiaga na gukurathima na gugwikira maundu meru na gukuhe maritwa meru koguo witikio wa mundu gwitwo Afuramu niguo watumire haha ibuku riri ria kiambiriria 13 muhari wa
muhari wa 14 kumwira ati Jehova akimwira tatira maitho onawe wi hau uri uvare mwena wa gathigathini na wa guthini ona kuria riua rirathagira na kuria rithuagira amuri bururi ucio wothe ukuona niwe nguhe utuike waku na wa mbeu yaku tene na tene. Kiu ni kiraniro kimwe Ngai amweruhiirie na akimwira mbeu yake ni agatuma ingihe ta rukungu rwa thi na ukimenye gutire mundu ungihota gutara rukungu rwa thi tondu ni akimwirire ati ona mbeu yaku ndigagitarika na akimwira atwikanie bururi ucio uraihu waguo na warie waguo ati niwe akimuhe. Kugo rucini rwa umuthi muthikiriria wakwa ndukamake ni kiria kiurite kana ni kiria kiambite gukorwo gikiiywo ni aria meyendete na aria makorokete. Mutimia ni oire indo ciothe agithie agigutiga utari, muruti wa wira ni akuiyire agigutiga utari, wira-ini kuria urutaga ni waiyirwo glory yaku ni andu ugitigwo uri othi. Ririkana mundu gwitwa Afuramu, Ngai akimuhe ona thengia ya gukorwo atigeirwo kiria kironekana ta gitari na bata na gitari na kiene. Ngai witu gwo niguo arutaga wira na ciraniro ciake Ngai ni aririkanaga na ni ahingagia. Let us walk in faith. Let us walk with faith. Reke tutwarene na reke tuthiage turi na witikio na tuthiage tukimenya atiriri ati rimwe ni gukwaga gukorwo gwi kuhuthu, rimwe ni gukwaga gukorwo kuri uria tungienda, no riri Ngai ni agututwara revo iria arenda. Revo iria arenda gututwara ni agututwara. Ona twacemania na andu taroti muturire-ini, Ngai ni agutuhe kiria gigitu. Ngai ni agukuhe kiria gigiaku. No riri ni uhana Afuramu wa gwitikia ati ona weru-ini Ngai ni akurathime, ona weru-ini Ngai ni agwike wega. Kuria kiambiriria 13 ungithoma niku ona no uthome kuma verse 1 nginya verse 18 na ni njui kiugo ni gigutuika gia gukurathima makiria.